ruho na hau niho mathina mambiririe ku mucie. Okay. Muthenya umwe ngomeire kindu ta piro ndona amanyau magithie ku kuria kwani na manyau. Nyau imwe ni yokaga nginya nyumba na ndiari na kuguru kwega, yari nyau ya black. Nyau kionje. Yari nyoju. Runi yokaga gatwira tuhe nyau iyo irio. Yes, ntwake wakamwira uguo. Mamu wa mwanake. Okay. Gatwira tuhe nyau iyo irio ni twamiheaga. Niu ngiambiriria kuhoyaga. Ngera Ngai athaithanire muturire wakwa. Riu hau niho ndonire ndakomagira kindu gigathie, ningiona ndire toro. Ndakomera kindu ta piro gigathie. Ndakomera muringeti ule ugiga muringeti haha mituini, muringeti ukagucio. Ai. Ni ndorire. Wagucio no. Yani ukaigwa muringeti ni uragucio no ndurona mundu. No warora ni urawona muringeti. Urakora hari ugukomeire ni wathonga. Oh. Ngemuria guku uri kahe kurathie atia. Ukiuria riu mutu. Ngiuria mamu wa kanda. Ngemuria kahe kurathie atia guku njokete gukomera kindu gakora gigithie. Akenjira atirire riu we okorwo ni kirathie ndukiume gwakwa. Aya. Icio nicio security ciakwa ngoragwo nacio. Hau niho ndacokire ngigutuka ndina ihu. Okay. Ni ndamwirire ahe mbia athie kwao. Kwa gicagi. Ni aheire. Ndathie kwao ndataririe mamu wao thina uria turagerera na mundu ndamwira ndute wira ni ararega. Mamu wao ni anjirire sawa uko ndarakenda ndute wira ri giikare tugiikare nawe. Tuikare na mamu wao. Ngicoka ngimande muritu. Ihuria kinya mieri 7 ri. Ndi gicagi. Kana ni ugire njoke gwake. Na ngicoka. Ndacoka ni tuikarire mweri umwe. Akinjira tondu nie ndi uhoro wa mundu ena ihuri ikaraga katangicoka mucie wikare njikare kwao. Ndacokire ko ngiikara. Ndaikara ni gwirire mamu wao atiriri tondu ndona ni urenda muiritu ucio ri nie ndiramwenda na enda wacaria muiritu ungi. Twikarire uguo nginya ngigia mwana. Ndio twagindagire ngithii kugia mwana ri nyina ni anjirire atiriri mwana ucio waku ndukanyita. Na gutiri ndikanyita mwana na gutiri ngagia mwana. Hello, kwero atia murata wakwa wi mwega. Ni ndi mwega muno, ngetwo Simon K. Karibu sana ngonyite ogeni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire. Na ni thank you we subscriber wakwa, we witikirite go subscribe na we unumagirira oro muthenya. May God bless you so much. Ni njokagia ngatho muno na undu ucio ndioyaga oro uguo. Undu ucio ngiguririkania ati ndina broti ngoretwo ngikwenderia na ni ngutangathagira muno uhoro wigie broti ici. Ndira kurora map yakwa nikio wona ndoya thimu ino nyone ndigitie tu broti tuigana na ndina matito ingi to ndakorwo ndatumirwo map. Yes, tito ingi ndina broti ta 4. Yeah, if I'm not wrong, ni 4 na broti ici ri ni ndirakwirire ci handu hega muno muno makiria. O haha wakira matu hau mbere ndeka 15 ukorwo mugunda-ini. Mugunda wi hakuhi na bara ya tarmac, just 1 kilometer, 1.5 kilometer, approximately 1.5 kilometer ukorwo wi mugunda-ini ucio. Haria mugunda ucio ri barabara iyo ya kuingira mugunda uyu ukomeire bara iyo tondu riu hakiri bara iria ingiraga mugunda riu tuma tarmac na bara iyo ingiraga mugunda. Na ngikwira tarmac ndirakwira uhoro wigie the Greater Northern Corridor. Uguo ni barabara nene muno, ni highway nene na kundu kurakura muno. O hau mbere wi mugunda-ini hena tauni ngwiraga uhoro wayo, tauni itagwo Kabati. No ndagika ta 10-15 kuma mugunda-ini gukinya Kabati. Haria mugunda uyu ri thitima cigereire hau, mai me hau, thukuru wi hau, tauni ĩ hau thutha. Uguo ni mugunda wi handu hega muno makiria, handu kugura na wake ucio wa guikara wenda guikara, wenda kurima ni ukurima. Na ni ndiraugaga ati tondu nie ndathima mugunda ucio ndaurora wega, in future handu hau no ko waya gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu no akigwa wi handu hena nginya tauni oro hau hakuhi. Uguo ndikwenda ucererwo ni mugunda uyu kana uhitukwo ni broti ici tondu ndigetie nini wihike na ihenya citanathira tondu ndui rucio cigoka cia mbeca cigana
Cidira kwenderia ciringi 130 cia 50 by 100 no korwo cio cigakorwo ciuma 100 ria kindu kana 200 nirona maundu ria marathie mahaicite uguo ni ngwiraga gatake advantage iyo na ni ngwashuaga ngakwira ati broti cia tayari lands and housing ni genuine na ni cikoragwo na title deed ona ta riu cidira gutangathira mbeca cio ndira kugwetera ciringi 130 ni including title deed na tayari ni agamati gutengeragia ni makwiraga nginya no urihe oro kahora ukamba ukagira deposit ya 50,000 balance ukareha na mieri 6 uguo nduri na kiremithia oro giothe we no we ungiuga atiriri ni kurega ndarega kugura broti na ndugakirege kuithia na tiri tondu tiri nduteaga na ukuhura namba eno ya thimu 0715999909 nimukoraniria na Mr Kamori na akuhe mitaratara yothe kana ona ni no uhure na 0724333313 na twakiaraniria nani ni gugutariria maundu mothe ora maikaire riu ndirenda kunyita mugeni wakwa ugeni uria ndinake muthenya wa umuthi na ugikare hu niguo tuthikiririe rugano rwake na ni ugiukire guku niguo yarie na iturure ngora yake hone na ni nyendaga kuga ati kana ngekira disclaimer ngauga ati rugano ruria rwathi kuheanwo haka na maundu maria makwario muthenya wa umuthi platform-ini ino ucio ti murugamo wakwa ni ndita Simon K na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wa mugeni wakwa na ni njugaga ni heanaga right of reply we ungithikiriria rugano ruru hihi wigue heno ndungenda kuongerera kana he undu wario kinyume na uria uwi just call me ndikuhingagiriria ni ngwiraga we ukawaria party yaku tondu riu mugeni wakwa we araria party yake na araria life history yake oho wingikorwo wina rugano hihi ungenda guka gushare rugano genuine ni gutuhurira thimu na namba eno 0724333313 so ndiro ndungi no ku invite kana kunyita mugeni wakwa ugeni ngeithia no ageithika riu ri ndugukire guku njukire ni kurehire guku njukire tu ni nyendaga gushare life yakwa na mauria hetukeire nyumiririe mundu ungi wi hau okay thank you ukugeithia eroreri okimere maritwa maku makumenye sawa na mamenye kuria umite tucoke riu tuthikiririe rugano rwaku na no turuthikiririe kuma guciarwo tukiigue mari ogereire na mari ohitukiire eroreri ni ndamugeithia ha maritwa makwa njitagwo Margaret Wanjiku Kamuri ndacerirwo ituri-ini ria Naivasha Margaret Wanjiku Kamuri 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 de fafanyo ndaciarirwo ituri-ini ria Naivasha handu hetagwo Kinungi muciĩ tuciaritwo twi ciana 11 ni ndi wa 7 tukirerwo wega na ngikinya handu ngiingira cukuru kuma nathari ngirikia nathari ngiingira class 1 ngithoma wega ngithoma nginya gikinya class 6 twikinya class 7 hau niho muturire ndonire wa cenjia ni undu wa mami witu ni arikirie go pass no tumire mugunda akiuga ni arario ni mutwe tukimugirira dawa duka-ini after kumugirira dawa duka-ini ndaika nini tukiona ni ahoteka na ikibidi twite majirani hau majirani moka ni mamutwarithia thibitarĩ no ndakinyire hau niguo apaceire oguturo tu ni mutongo na riu apacine twagikire macakaya na tugikirikio wega tukirikia kumuthika twamuthika twatirirwo twi ciana 5 mucii hari na sister yakwa ni wale mukuru kungira aya ngine kila mundu ni umagarite riu twatigirwo 5 aya nini twatigwo turi 5 aya nini nitwaikarire kuu na tukiendelea guthoma wega no ni hakinyire handu muturire ukiambiriria kurituha ni gukorwo ta sister yakwa etuhea mawira maingi muno wali mukuru twatigwo nake riu twamuoyaga tari we mami tondu niwe mukuru gutukira asa tuwe first born wa gatano
na nĩ arĩ na kana arĩ nako tũikaraga nako mũciĩ tukiendelea o wega. Okay. No thutha wa mwaka mũtũrĩre nĩ wacenjirie nĩ gũkorwo nĩ twaheagwo mawĩra nĩ sister yakwa na twakũruta nĩ atũhũraga. Okay. Baba nake nĩ atũheaga mawĩra nĩ twakũruta nĩ bado nĩ atũhũraga. Okay. No baba ndatũhũraga mũno ta sister yakwa. Rĩu ũrakora baba wanyu aramũhe wĩra na sister yakwa agakũhe wĩra. Okay. Rĩu nĩ hakinyire handũ mũthenya ũmwe sister yakwa agĩtwĩra atũtigĩra wĩra wa kũrĩma na baba nake agĩtũtigĩra wĩra wa gũtaha maĩ na bunda. Okay. Baba tukiuga tũkambe tũrute wĩra wa sister yakwa nĩguo ndoke gũtũhũra na tũgĩthiĩ tũkĩrĩma. Harĩa twarĩmire nĩ gwatukire tukiona tũtikũgĩra maĩ. Rĩu baba hĩndĩ ĩrĩa okire agĩkora tũtirutĩte wĩra wake nĩ arakarire mũno na nĩ atũhũrire. Na arĩkia gũtũhũra he kiugo atwĩrire agĩtwĩra no ũguo ndĩrathikire mamu wanyu ũguo nĩguo ngũmũhũra ndĩmũthike. Na nĩ atũhũrire mũno. Ramũhũra mwĩna ũ? Atũhũra twĩna sister yakwa tondũ twarĩ niĩ na sister yakwa. Rĩu niĩ nĩ mũkũrũ plus sister yakwa mũnini. Rĩu ithuĩ nĩ twarĩ na ũmenyo atĩ nĩ tũkũhota kũrĩmĩra na nĩ tũkũhota gũtaha maĩ. Tũgĩkĩendelea ũguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo atũhũrire nĩ twaremirwo nĩ gũkirĩrĩria tondũ nĩ atũhũrire mbara nene mũno. Ndũramũhũra atĩa kana na mbara nene? What do you mean? Nĩ atũhũrire agĩcoka agĩtwĩra rĩa mbere atũikĩtie itara. Na hĩndĩ ĩyo aramũhũra nakĩ? Atũhũraga na mũgucũki. Mũgucũki? Ũyũ wohagĩrĩra kĩndũ ta nduthi ũguo, mũgucũki ũcio wohaga mĩrigo. Nĩyo atũhũraga nayo. Atĩ akĩmũikia itara? Nĩ atũikirie itara. Mũrĩ erĩ? Na agĩakĩrĩria ngũ ciarĩ na ndogo. Rĩu nĩ twakinya handũ tũgaitwo nĩ ndogo ĩyo. Nĩ aiguire gate ti hinge agĩtũruta itara agĩtwĩra tũkahinge gate. No rĩrĩa tuonire rĩu haha tuma gĩkuũ-inĩ koguo baba atwĩrĩte nĩ egũtũraga. Tondũ nĩ amwĩrĩte rĩngĩ nĩ akũmũraga? Kwĩ hĩndĩ atwĩrĩte ũguo akorete wĩra tũtinaruta. Rĩu hĩndĩ tuonire serious gũtũraga rĩ tũkĩona tũtigũcoka mũciĩ nĩ twoire magũrũ tũgĩthiĩ kwa jirani. Na tondũ nĩ moĩ story ĩyo rĩ nĩ moĩ ũhoro ũcio tũratũhũragwo nĩ baba na sister yakwa rĩ. Rĩu nĩ jirani nĩ augire atĩrĩ kũringana mathĩna marĩa mũragerera kuma mamu wanyu akue ndũgacoke kũu reke ngũtware gwitũ. Rĩu jirani nĩ atuoire na agĩtũtwara mwena wa Thĩka haha Mũbaũ. Rĩu kwa mũtwara nĩ gĩcagi kwao kana? Atũtwara gĩcagi kwao. Atũtwara gĩcagi kwao nĩ twaikarire ta kĩndũ mĩeri ĩna. Headman wa hau Mũbaũ nĩ gugire atĩrĩrĩ ciana icio nĩ cia cukuru rĩ na itirathoma rĩ, akĩambĩrĩria kwĩra mũtumia ũcio nĩ ekũmũnyita. Ũcio rĩu wa mũtu arĩ jirani ũguo? Arĩ jirani ũguo tũtioaine atĩ mũno. Ti atĩ arĩ mũndũ wanyu kana kĩ? Nĩ kũhika ahikĩte kũu. Rĩu agĩtũtwara kwĩ mamu wao tũgĩikara nake. Twaikara nake nĩguo headman hĩndĩ ĩrĩa amũticĩirie ũguo akĩona acareke atũingate atũtware gwitũ. Niĩ ndamũthaithire mũno na ngĩmwĩra ndakanyingate na ndakandware mũciĩ anjarĩrie kaũndũ ngwĩka. Nĩ atwĩrire nĩ anjĩrire rĩu haha ũgwĩka atĩ na nginya sister yaku ũyũ mũnini gũtirĩ wĩra angĩruta. Ndamwĩrire nĩ agerie ũrĩa wothe itegũcoka mũciĩ na nĩ aiguire. Hau nĩho anyandĩkithirie wĩra wa nyũmba. Ndandĩkithio wĩra wa nyũmba kwarĩ Thĩka haha Makongo. Ndarutire wĩra ũcio kĩndũ ta wiki ta igĩrĩ ũguo twarĩ sawa na mũtumia ũcio. Gũkũ ndandĩkwo wĩra wa nyũmba na ndarutaga wega. No nĩ akinyire handũ kũringana nĩ ahetwo maũndũ marĩa ngereire mũciĩ. Nĩ wamũhete? Nĩ mũtumia wa kũrehe? Nĩ wandehe. Rĩu koguo nĩ amũhete story ĩrĩa ngereire mũciĩ. Rĩu nake ũyũ angagĩkinya handũ akĩona mũndũ ndarĩ na andũ ao. Rĩu
anjĩraga okorwo nĩ irio twaruga irio iria megũtigia nĩcio ngũrĩa iria ci thani-inĩ koguo ci thaburia-inĩ ndikũrĩa iria marĩa matigia thani-inĩ nĩcio nguoya ciothe ndĩe njoke nĩ ngũthiĩ gũkorwo manjarĩire hau balcony-inĩ nĩho ndaikaraga ndehinyanĩrĩirie ngĩikara mĩeri ĩrĩ ngĩona mũtũrĩre nĩ ũraritũha mũthenya ũmwe nĩndatũmirwo ngĩrwo okorwo nĩ maĩ ndigacoke gũtaha nyũmba ndahage njikũrũkage thĩ ngataha maĩ na tũikaraga ngoroba ya gatano na igũrũ kwĩna maĩ makĩnjĩra ndigacoke gũtaha maĩ macio nĩkĩ no kũngiria ũguo itoĩ gĩtũmi kĩnjĩra ndenda maĩ okorwo nĩ magũthambia indo kana kũhũra nguo ngagĩra kũrĩa thĩ ndambindire ngĩre kũrĩa thĩ nĩndakinyire handũ ngĩgwa na mũtũngi na ngĩdislocate guoko nĩokire hwaĩ-inĩ agĩkora guoko gwakwa ti kwega na akĩndwara nginya thibitarĩ na ngĩthondekwo na tũkĩinũka onake no thutha wa thikũ ta igĩrĩ ũguo nĩonire rĩu tondũ ndiramũteithia wĩra o wothe-rĩ akiuga niĩ ndikũhota gũikara na mũndũ tarandeithia wĩra na nĩkĩo nje nĩanyingatire rĩu hau nĩho ndacokire kwa mũtumia ũrĩa ndaumĩte gwake na ngĩthiĩ ngĩikara gwake ngĩmera manjarĩrie wĩra ũngĩ ndacarĩirio wĩra ũngĩ ngĩcarĩrio wĩra wa nyũmba na ngĩthiĩ ndakinya kwa mũtumia ũcio ũngĩ nake ngĩkora ena hoteli ngĩnjĩra ũrĩrutaga wĩra wa nyũmba ngacoka ũkaha hoteli-inĩ noguo ndekaga ndarutaga wĩra wa nyũmba tene ngacoka ngathiĩ wĩra wa hoteli-inĩ tũkaruta ndaikarire kũu ndaikarire kĩndũ ta mĩeri 5 ũguo ngĩruta wĩra wa nyũmba na wa hoteli after gũikara ũguo nĩ hakinyire handũ ngĩonana na kandara tuonanaga hau hoteli-inĩ na rĩu ngĩtuĩka nĩ nguma wĩra wa nyũmba na ngĩtuĩka nĩndathiĩ gũikara gwa Kandeo rĩu Kandeo mũkuonanĩra hau hoteli-inĩ tuonanĩirio hau hoteli-inĩ tuonanĩra hau hoteli-inĩ okaga mũno kũrĩa hau koguo ndamũkorire yũkaga hoteli ĩyo kũrĩaga hau rĩu nĩ twakinya handũ tũkarangia nayo ũrĩa wanyandĩkĩte ndarĩ na thĩna rĩu hakinyire handũ rĩu kũringana na wĩra ũrĩa ndĩraruta na mũndũ ngona nĩ mwega kũrĩ niĩ nĩtwendanire na tũkĩambĩrĩria gũikara nake mũciĩ gwake rĩu mũikarania ta mũthuri na mũtumia nĩtũikarire kĩndũ ta mĩeri 3 ũguo nĩetirwo nĩ mamu wao no ndiũĩ kĩrĩa eteirwo kana ndiũĩ nĩ atĩ amwĩrĩte nĩguo etwo nĩtwathire kwa mwena wa Nyahururu tũgĩthiĩ onake o wega na tũkĩaria na aciari ake na matiarĩ na thĩna tũgĩcoka no twacoka hau nĩho mũtũrĩre wambĩrĩirie kũritũha before tũkinyĩte haha rĩ tũthiĩ kwa aciari ake rĩ gũkũ ndaikaraga rĩ ndamũrire tondũ ndona mũthuri rĩ ndigũcoka gũikara gwaku wĩ reke ndĩrĩũkaga kũruta wĩra wa hoteli nyume gwaku ũnyandĩke tu wĩra wa hoteli wĩra wa nyũmba nyambe ndigane naguo ũguo no ũrathiĩ wĩra wa hoteli no ndathiaga wĩra wa hoteli rĩu twathiĩ kwao twacoka rĩ nĩguo mũtũrĩre wambĩrĩirie kũritũha ngĩnjĩra okorwo nĩ wĩra wa hoteli rĩ ndũgũcoka gũthiĩ ndagĩtiganire naguo kũringana ndina otherwise na ndĩraikara na ũyũ na ndĩrona nĩ mwega ngĩtigana wĩra wa hoteli na tũkĩambĩrĩria gũikara tũikarire kĩndũ ta wiki 2 wega wiki ya gatatũ maũndũ magĩcenjia mwanake akoragwo nĩ ekũndiga nyũmba andigĩre ciringi 20 anjĩre akore irio na gũtirĩ kĩndũ kũrĩ oka niĩ akoraga na ciringi 20 icio ndĩcirutĩte metha-inĩ tondũ ndarigwo ciringi 20 gũtirĩ mũtu gũtirĩ nyeni gũtirĩ maguta no ciringi 20 ci nyũmba rĩu mũtũrĩre nĩwathire ũkĩritũhaga tondũ no ndatigĩrwo 20 na gũtirĩ ũndũ ũngĩ oka hwaĩ-inĩ rĩ nĩokaga agakwĩra sawa okorwo ndũnagũra kĩndũ rĩ agathiĩ akagũra karia kanini na akagũra mandathi aoka namo agakũhe rĩmwe akarĩa matatũ tũgakoma twendereirie ũguo hau nĩho ndacokire ngĩgutũka ndĩna ihu nĩ ndamwĩrire ahe mbia athiĩ kwao nĩaheire
ndathie ko ndatarire mamu wao thina uria turagerera na mundu ndamwira ndute wira ni ararega mamu wao nenjirire sawa uko ndarakenda ndute wira ri geikare tugeikare nawe tuikare na mamu wao ngicoka ngimande muritu uria kinya mieri 7 ri ndi gicagi kana ni ugire njoke gwake na ngicoka ndacoka nitwikarire mweri umwe akindira tondu nie ndi uhoro wa mundu ena ihuri ikaraga katangicoka mucii wikare njikare kwao ndacokire ko ngiikara ndaikara nigwirire mamu wao atiriri tondu ndona ni urenda muiritu ucio ri nie ndiramwenda na enda wacaria muiritu ungi mamu wao mamu wao ni okire akinjira ari mundu openly ni okire na akinjira mundu wa kuga ndarakwenda we arenda gucaria mundu ungi kuringana nginya na githomo giaku githi riu arenda mundu na githomo ki iguru ndaririre ngiuria mamu wao alafu nguthie ku na ndire na undu ungi ndamwire nginya story ya muci uria ngurite ni anjirire kiambe uikarange haha ndaikarire no akinjuria riu ni ningota gukurera na ndere mwana waku ngimwira tu ndeithia riu hau niho mathina mambiriirie ku mucii muthenya umwe ngomeire kindu ta piro ndona manyau magithie kuu kwari na manyau nyau imwe ni yokaga nginya nyumba na ndiari na kuguru kwega yari nyau ya black nyau kionje yari nyoju riu ni yokaga gatwira tuhe nyau iyo irio yes nitwakamwira uguo mamu wa mwanake gatwira tuhe nyau iyo irio nitwamiheaga no muthenya umwe ngomete ndambiriirie kuhoyaga tena ndiahoyaga riu ngiambiriiria kuhoyaga ngera Ngai athaithanire muturire wakwa riu hau niho ndonire ndakomagira kindu gigathie ngiona ndire toro ndakomera kindu ta piro gigathie ndakomera muringeti uria ungiga muringeti haha mituini muringeti ukagucio ni ndorire wagucio no yani ukaigwa muringeti ni uragucio no ndurona mundu no warora ni urawona muringeti urakora hari ugukomeire ni wathonga ngimuria guku ri kahe kurathie atia ukiuria riu mutu ngiuria mamu wa kanda ngimuria kahe kurathie atia guku njokete gukomera kindu gakora gigithie akenjira atiriri riu okorwo ni kirathie ndukiume gwakwa icio nicio security ciakwa ngoragwo nacio ndarigirwo riu ngumwira atia niambindire riu thaithe kanda nindo ndiragia mwana ngithaitha kanda ngimwira tu andeithie onokorwo ni mweri umwe ningukorwo nyonete ningukorwo njaritie gukuria nguthie na riu hindi iyo guku ri muraikara na mutumia uyu nao tuikara na mamu wao ndakuri baba wakuite riu turaikara na mamu wao na ciana cia sister yake ciana nene ciari nene tondu mwari class first born ali class 8 aya angi mari low class riu hau nona mamu wao ni anjirwo uguo na ndaremwo ni kumiriria kuu ikibidi thaithe kanda ndamithaithire muno na akinjigua ngira mamu wao andeithie werire kanda maundu maria urona kuu ndiamwirire ndamwirire ndenda guka kuria ri nake akinjira gwake ni kuihurua kauti na bathi riu ndamuthaithire muno kimaria na gwa guthina ni uyu uguo kenjoke gwaku njikare onokorwo ni wiki imwe kana mweri umwe nigukorwo ndebanga uguo niguo ndokire no ndoka nakuo mathina makiambiriria na tondu uga ni ahikanirie ri ni ahikanitie ndiakorire ahikanitie kindu ndonire riu after gukinya ni ahiki arehaga ahiki different na ahiki aya uriri wari umwe koguo na gutire giti ni ukerwo uma kana kindu kiria gigiaku nyumba uthie uruwe riu magaikara na muhiki riu ni ndauma ngaikara hau korido-ini ndaikara korido-ini marikia ngacoka nyumba kana nyingata ngambirie kumuthaitha ndamuturagiria nginya maru ngamuturiria maru ngamwira andekere tu ndihe yani ni uhititi no ngamuhoya muhera
Twikarire ũguo nginya ngĩgĩa mwana. Rĩrĩa ndagĩire ngĩthiĩ kũgĩa mwana rĩ, nyina nĩanjĩrire atĩrĩrĩ, mwana ũcio waku ndũkanyita na gũtirĩ ndikanyita mwana na gũtirĩ ndĩngagĩa mwana. Nĩndoririe kanda ngĩmũria mamu wanyu gĩtũmi anjĩre ũguo nĩkĩ? Akĩnjĩra onake ndoĩ. Anjĩra ndoĩ ndakinyire mũthenya wa Labour na ngĩthiĩ thibitarĩ. Thibitarĩ ndathire na ngĩheo mwana wega na mwana agĩtuĩka nĩakua. O ũrĩa akwĩrire? Akua rĩ, rĩu hau ngĩikaranga gwa kanda mĩeri 2 ngĩona rĩu ndĩca ngĩhota kuma. Ndathire ngĩcare na mũtumia ũrĩa wanyandĩkĩte wĩra wa hoteli. Ngĩmwĩra maũndũ kuma ndauma gwake maũndũ marĩa ngereire. Nĩanjĩrire mũciĩ ũcio ti mwega kũringana ndaũĩ kũringana na story ĩrĩa ndamũhe. Ngĩnjĩra mũciĩ ũcio ti mwega kwa mamu wao arakwĩrire ndũkũnyita mwana ndũkanyita na nĩarĩkia gũkua rĩ, koguo he kĩrĩa rĩngĩ arahũthĩrire. Ngĩmwĩra rĩu andeithie ũrĩa ekũhota. Mũtumia ũcio arĩ mwega tondũ ningĩ nĩanjokirie gwake na ngĩikara na ngĩruta wĩra wega. Ĩkinya handũ ho nake mũthuri wake nĩmagianaga. Mũthuri wa mũtumia wa hoteli. Aikinya handũ tondũ nĩmagianaga akĩhinga hoteli. Akĩnjĩra rĩu niĩ ndingĩthiĩ nawe gwitũ, caria kũrĩa ũgũthiĩ. Rĩu nĩndacokire o kũrĩa njirani ũrĩa wa mũciĩ kũrĩa ndaumĩte. Nĩndathire na ngĩikara kwao. Rĩu nĩuma gwa kanda ĩno? Ndauma gwa kanda na ndauma kwa mũtumia wa hoteli. Ndacoka kũrĩa njirani ya mũciĩ kũrĩa mandwarĩte kwa mamu wao na ngĩikara kuo. Ndaikara kũu nĩguo njikarĩte ũguo ngĩandĩkwo wĩra saluni-inĩ wa gũthambagia kũu, kũrĩkagĩrĩria njuĩrĩ mũico. Ndarĩhagwo ciringi 50 mũthenya. Na ndona nĩ hega. Ngĩruta tondũ ona kũrĩa ndĩraikara ndiragĩtio kĩndũ na ngĩruta. After kũruta nyingĩ ndona ndĩna kanda ĩngĩ. Ngĩona kaba nyingĩ kũhika na ngĩhika. Mwonanĩra nayo kana mwonana? Tuonanĩra nake o haha mũbaũ. Na ngĩtuĩka nyingĩ nĩndahika rĩngĩ. Na ngiuga tondũ nderĩtwo ndikanyita mwana reke ngerie kana nĩ ngũkĩgĩa mwana ũngĩ. Akwĩra ndũkanyita mwana tene na tene? Nĩndokire nyingĩ ngĩgĩa ndengi. Kanda ĩyo ndĩarĩ njũru. No rĩu thĩna wokĩire haha ndamũheire story yakwa gwa kanda ĩrĩa kũrĩa ndaumĩte na ũrĩa mamu wao anjĩrire. Ndamwĩra hĩndĩ ndagĩire mwana agĩkua rĩ, akĩnjĩra tondũ nĩmũkũgĩtandarĩria thiĩ kahora ũndarĩrie nginya hau hagũkinya mũkũgĩa mwana. Tuona na kanda ĩyo rĩ tũtiaikarire mũno kũringana na thĩna wakwa. Rĩu nĩakinyire handũ tũkĩhikania. Twahikania nĩokire kuga kũrĩa aciari aya njirani. Tondũ ndamwĩrire mũciĩ tũtigũthiĩ. Nĩokire akĩmera mũirĩtu mũtikamwethe nĩ niĩ ndĩ nake. Na aciari acio makiuga nĩ sawa no ithuĩ ũmenyage ithuĩ aciari ake. Ithuĩ nĩ kũmũteithia twamũteithirie na gwa gũikara. Tũgĩgĩikara. Twakinyire handũ ngĩgĩa ihu na tũgĩikara. Nĩakinyire handũ rĩkĩneneha na tũkĩgĩa mwana. No harĩa ndathire thibitarĩ kũgĩra mwana ndiumire na mwana. Nĩkĩĩ gwathire na mbere? Ona ndimenyaga tondũ ndagĩire onomo ngĩrwo nĩ mandagĩtarĩ mwana nĩakua. Njerwo nĩakua rĩu kanda ĩyo hĩndĩ yaiguire mwana nĩakua na nĩndamũhete story ya kũrĩa ndahikĩte kwa mbere ũrĩa mamu wao atigire anjĩra. Akĩnjĩra we nonga wĩkĩirio laana. Kĩnjani ona gwakwa ndũgũikara rĩngĩ nĩũkũgwatia laana icio. Akĩnyinga toguo rĩu koguo ndaumire thibitarĩ thiĩte kwa mũtumia ũrĩa wa njirani. Na ngĩikara kũu. Ndaikara kũu nĩndakinyire handũ ngĩambĩrĩria kwĩmena. Ngĩrigwo mũtũrĩre wakwa kaĩ wĩha. Ndaikarangire ngĩandĩkwo wĩra ũngĩ wa nyũmba. Ndandĩkwo wĩra ũngĩ wa nyũmba ngĩruta. Ngĩruta ihinda rĩa mwaka ũmwe kũu nĩndakindĩririe wega. Nkindĩria mwaka ũmwe ngiuga na kũhika ndikũhika rĩngĩ na ndikwenda ndũgũ ya mũndũ. Ngĩikara mwaka ũmwe. After mwaka ũmwe ũndũ ũrĩa nyingĩ anga wa kũhika ũkĩnjũka. Ngĩhika rĩngĩ. Mũkuonania nake kũrĩ ũcio nake?
o tuonanagira ndatũmagwo iria nduka-inĩ hau tuoyaga iria hau niho tuonanĩire na mũthuri na mũtu yani kanda ĩyo no nĩ kanda yarĩ na mũtumia ĩgate tũgĩikara nayo nyingĩ tũgĩikara nayo nyingĩ ngĩũka ngĩgĩa mwana ngĩũka ngĩgĩa ihu ndagĩa ihu ngĩkinya hĩndĩ ya kũgĩa mwana handokire kũgĩra mwana nyingĩ mwana agĩkua mwana akua rĩu akĩnjĩra na ndamũhete nyingĩ ga story karĩa rĩu ndacaragia mũndũ ngũhe nĩguo nyone kana nĩ ngũninĩrwo thĩna ũcio ndagĩa mwana hĩndĩ ĩrĩa akuire nyingĩ akĩnyingata ũcio nake agĩkũingata akĩnyingata anyingata nĩguo ndaumire gwake nĩguo haha mathĩna rĩu mekwambia ũkambĩrĩria kwaga gũkomaga ndirĩ wĩra ndirĩ gwa gũikara kũrĩa ndaumĩte nĩndĩraigua nginya ngĩconoka nĩũkona marĩũragia rwaro rũragoka gũkũ nĩndĩraconoka ngĩamua rĩrĩa o hau reke ngomage kũrĩa guothe ngũkomaga ndakomaga ibanda-inĩ korobati-inĩ ngathi ngakoma kũu ngĩikara kĩndũ ta mweri ũmwe after mweri ũmwe ngĩona mũndũ ngĩmũhe thĩna wakwa nĩanyandĩkire wĩra wa hoteli na ndaikaraga nyũmba ya hoteli no ndakomaga njani ndigũgũtwara gwakwa nĩũndũ wa mũthuri wakwa nĩ mũtumia akĩnjĩra rĩu ũrĩikaraga hoteli-inĩ ĩno niĩ ndakenire mũno tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ ngĩikara hoteli-inĩ ĩyo bado ikara hoteli-inĩ ĩyo rĩ nĩtwarangagia mũno na mũtumia ũcio nĩanjĩrire mũthenya ũmwe nĩngagũtwara gwĩ pastor witũ okorwo ũgereire ciana ithatũ cigĩkuaga na nĩ andũ different no ko mũtumia ũrĩa wa mbere he kĩrĩa agwĩkire akĩndwara kanitha-inĩ na ngĩkwo deliverance ndekwo deliverance ngĩona mũtũrĩre wakwa rĩu nĩwambĩrĩria gũcenjia okorwo nĩ wĩra nĩndĩrandĩkwo na ngahota gũkindĩria ngĩruta wĩra o wega ngĩambĩrĩria gũteithia sister ciakwa ici ciarĩ thutha tondũ nacio sister ici ciakwa he ũmwe maganĩte na brother yakwa ũmwe agatwarwo gĩtarĩ ũcio ũngĩ agatigwo kũndũ gwĩtagwo Nyondia brother yakwa nĩ kũikaraga rĩu atwarĩtwo gĩtarĩ mũthuri wake nake nĩambĩrĩirie kũmũgia akĩmwĩra okorwo mamu wanyu arakuire mũgane ciana mũndehere gũkũ rĩ nĩkuma mũkuma mũthi nĩakinyire handũ rĩu akĩona rĩu ndegũte mũciĩ wake nĩũndũ wa ciana citũ agĩcokeria brother yakwa pole Krasavec. Pole. acokerie brother yakwa ciana sister yakwa ũrĩa mũkũrũ agĩcokeria brother yakwa ciana ciana icio ndathia wĩra ũyũ wa ũnyandĩkĩtwo wa hoteli ndacitwarĩra nguo mũtumia brother yakwa akoya nguo cia ciana ici citũ agatwara kwao akoga ici ciana cianyu ciratigĩrwo nĩ mamu wanyu itingĩkĩra nguo ici ciragũrĩrwo na ciakwa itigũrĩirwo mũthenya ũmwe ciana citũ nĩciokire cikĩnjĩra ciana cianyu rĩu cikĩnjĩra nguo iria ũtũrehagĩra twĩkagĩra mũthenya ũcio woka no warĩkia gũthiĩ rĩ tũtiĩkagĩra tondũ ciarĩ ciana nini ciarĩ ciana igĩrĩ nini mwana ũmwe atigirwo na mĩaka 2 koguo karĩ o kanini ũyũ ũngĩ arĩ na kĩndũ ĩna rĩu makĩnjĩra nguo iria ũtũrehagĩra rĩ tũtiĩkagĩra ndamoririe nĩkĩ makĩnjĩra citwaragwo kwa mũtumia brother yakwa rĩu kwao mũciĩ tondũ marĩ na ciana nini na brother yaku
ndararegana na ũhoro ũcio. Kuhopu aya ciana ici citũ nini nĩ ciendagĩrio ũguo nĩ mũtumia brother yakwa. Okay. Makerwo mũhĩtia muge nĩ ngũmũhũra. Rĩu koguo monire kaba manjĩre tondũ manjĩra ndikwĩra brother yakwa. Okay. Niĩ ndoririe mũtumia wake ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma ndaneana kĩndũ ũkatwara kwanyu. Hau nĩho anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũtagũragĩra ciana ici ingĩ. Ndamũthaithire mũno tondũ rĩu ndĩrona ciana ici gũtirĩ kũndũ ingĩ citwara. Ngĩmũthaitha mũno ngĩmwĩra ndũkacingate na ndũgacitece. Ngĩũka nĩ ndĩrĩmarehagĩra. Nĩ anjiguire na ngĩambĩrĩria kũmatwaragĩra ciana ciake. Ngagũrĩra mwana witũ ũmwe ngagũrĩra ciana ciake 2. Ũguo nĩguo ndekaga. Ndamateithirie ũguo. Haikinya handũ nake sister yakwa agĩkorwo kũrĩa ahikire. Rĩu sister yakwa mũkũrũ kũrĩa ahikĩte rĩ gũkorwo gwĩ kwega. Akĩbidi ete ciana ici. Ciambĩrĩrie gĩthomo. Makĩenderea wega na gĩthomo. Makĩruta. Agĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Hakinyire handũ nake mũthuri wake akĩambĩrĩria kũrehe thĩna. Akĩmwĩra aca okorwo nĩ ciana cianyu nĩ ũkuma nacio. Mũthuri wake rĩu. Rĩu nake sister yakwa rĩ akĩona rĩu haha ndũhanyinyũkie ciana ici na kũrĩa ndĩramatwara kũrĩ ona thĩna. Reke nyonage ũrĩa ndĩrĩkaga. Rĩu athiaga wĩra wa mũgũnda agĩtwara ciana ici citũ boarding. Onokorwo nĩ ti boarding atĩ ĩna goro. Boarding ya thĩ mambĩrĩrie gũthoma. Nĩmagĩthomire o wega. Ũyũ watigĩtwo mũnini agĩthoma agĩkinya form 3. Akinya form 3 ũkĩaga mbia. Rĩu wanjokete. Ũyũ ũngĩ nake gĩthomo mbia cikĩaga. Agĩtigĩra class 3. Kinya class 3 akĩambĩrĩria kwandĩkwo wĩra wa nyũmba. Aka kanini nako nĩko ge cukuru. Mũtũrĩre ũkĩambĩrĩria kũritũha. Ũgakoraga ndũrahota gũteithia ciana cianyu ũrĩa ũngĩhota. Rĩu nĩ hagĩkinyire handũ rĩu ngĩmengĩra baba ngĩikaria baba ngĩmwĩra rĩu mũtũrĩre nĩ ũritũhire. Tondũ na twathiĩ kũruta mawĩra ma nyũmba matiratũigana. Na wĩra wa hoteli bado no mũnini tondũ ndarĩhagwo kĩndũ 150. Rĩu baba anjĩrire nĩ kũgeria ũrĩa gũthomithia ciana ici ingĩ. Tondũ hĩndĩ ĩno yothe ona mũragerera maũndũ macio na nginya ciana icio ciragerera maũndũ macio baba wanyu arĩ oho. Baba witũ arĩ oho. No ndarĩ wĩra. Plus nĩ tarĩ na stress ya gũtigwo nĩ mami. Rĩu koguo na gũtirĩ ũndũ ekaga. Rĩu hĩndĩ ndĩramũikarithia rĩngĩ mwĩra ũhoro wa ciana ici nĩ anjiguire. Na akĩcaria wĩra wa kwandĩkwo. Na akĩandĩkwo na akĩambĩrĩria gũteithia. Rĩu hau nĩho ndonire mũtũrĩre nĩ wa at least nĩ wahũtha nĩ koguo ndaga gũtiga gũcugurĩka na ciana ici. Ndathire after gũikaranga kĩndũ ta mwaka ũngĩ ũmwe. Tuonanire na mũthuri ũngĩ. Na ngĩona rĩu hau nĩho tarĩ ho ngumĩrĩra njĩra. Ngacemania na mwanake. Mwanake ũrutaga wĩra wa borithi. Ngĩona ta ngumĩrĩra hau tondũ kũringana ndĩrona mũndũ nĩ mũnene. Na tũgĩikara nake. Na agĩkinya handũ nĩ ngũgĩa mwana. Ndagĩrĩire mwana nĩ andwarire nginya kwao. Andwara kwa mamu wao nĩ augire atĩ mwana wake nĩ mũthomu. Ndangĩhikia mũndũ tarĩ mũthomu. Ningĩ mathĩna makĩanjĩrĩria hau. Tondũ mwanake okaga akahũra. Angĩahũrĩrwo thimũ kuma na kwao okaga akahũra. Ũguo hatarĩ gĩtũmi. Ndamũria nĩkĩ akanjĩra atĩ ndokire kũgĩa mwana nĩguo tũkorwo twĩ hamwe. Nawe ndangĩhikia mũndũ tarĩ mũthomu. Rĩu rita rĩrĩ wagĩa mwana nĩ survive. Nĩ survive tondũ ndekirwo deliverance. Rĩu mwana nĩ survive na arĩ oho. Wow, glory to God. Nĩguo. Rĩu haha mamu wao twathiĩ mũciĩ nĩho anjĩrire mwanake wake ndangĩhikia mũndũ tarĩ mũthomu.
Tona ni ndiarĩkirie nginya class 8 nĩguo rĩu koguo ũndũ ũcio ndamatarĩria kũringana thĩna ũrĩa tũrereirwo nĩ mareganire nani kada nao nĩ ambĩrĩirie gũkorwo rĩu na interest nani gũkorwo ndirĩ mũthomu ndirĩ wa kĩrathi gĩake akĩambĩrĩria kũndecaga rĩu okaga tondũ ndaregagĩra gwake mũno agoka akahũra kahũra na akanyingata ndathiĩ gũcaria wĩra akaregana kanjia ndũkũruta wĩra ndenda ngũrage tondũ ndirĩ mũthomu na ndirĩ mũthomu na ndĩna mwana wake rĩu arabu hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ tondũ mwana thaa ici na mĩaka 5 monaga no ande ndĩmũtware gwa bida rĩu nĩ etigagĩra kaũndũ kau mũthenya ũmwe nĩ okire mwana ena kĩndũ mwaka akĩnjĩra atĩ tondũ ndũrĩte ngũingatĩte gũkũ na ndũrenda kuma ũrĩa ngwĩka nĩ ngũkũraga nyokire nginya na mũcinga akĩenda kũnjũraga ndamũthaithire mũno ngicoka ngiuga mbu hau nĩho anjĩrire atĩrĩrĩ no harĩ ũhoyaga Ngai we nĩ ingĩakũra ngũbangĩte njũke ngũrage na njũrage mwana na ndĩyũrage tondũ ndũrĩte ngũingatĩte na ndũrenda kuma gũkũ ndahũrĩire mamu wao ngĩmwĩra onokorwo ndirĩ mũthomu njiguĩra tutha kenjika na mwanake ũyũ waku nginya mwana wakwa aigane hote gwetha wĩra mamu ũyũ nĩ anjĩrire mwana wake kũringana ũrĩa hacũrĩte akĩmũthomithia ndegũikara na mũndũ tani ndonire ti haiganu ngĩhũrĩra sister yake ndahũrĩra sister yake ndamũiguithirie sister yake nĩ atuĩkire wa kũnjigua na nĩ okire harĩa twaikaraga akĩmwĩra kũringana na thĩna ũrĩa wĩna mũndũ ũyũ tiga kwamba kũmũingata nke mwana nenehe onokorwo nĩ akinya mĩaka 3 tũkamũiya tũikare nake botigane nake ũguo nĩguo macirire na ngĩiganĩra ndaiganĩra rĩ hau nĩho sister yake ambĩrĩirie kũhe hope akĩnjĩraga caragia tũwĩra tũtiganĩte onokorwo nĩ kwendagia matunda ndamwĩrire nĩ sawa ngĩthiĩ ngĩambĩrĩria kwendagia matunda ndĩrĩo kwendagia matunda-inĩ kũu nĩndonire wĩra wa kĩrabu na akĩambĩrĩria kũruta gacagaca-inĩ ya kũruta wĩra wa kĩrabu rĩ mũthuri wakwa nake nĩ amenyire akĩnjĩra ndũkĩruta wĩra wa kĩrabu ngĩmwĩra tondũ ũranyenda rĩ reke ndute wĩra wa kĩrabu at least hote gũteithia mwana nĩ aiguire na ngĩambĩrĩria gũteithia mwana tũgĩikara nake bado no okaga akahũra ndiona ndiagĩa thayũ nĩ akinyire handũ akĩrehe mũhiki nyũmba arehe mũhiki nyũmba akĩnjĩra ũmũthiĩ ndamũthaithire ngĩmwĩra ndũkareke nyume thiĩ rĩu amũrehe mahikanĩtie kana mũhiki wao kana gũthiĩ anjĩrire mũhiki ũcio maikarĩte nake kuma hĩndĩ arĩkirie cukuru me college monanire me college rĩu ndikĩũĩ kana nĩ kũmũhenia mũhenagia ndarĩ na mũtumia kana nĩ atĩa rĩu mũhiki nĩ okire hĩndĩ ĩrĩa okire akĩambĩrĩria kũhũra ngĩnjĩra ũtũrĩire ũregeire gũkũ ndakwĩra umie ũthiĩ nĩ ndĩrĩikaraga gũkũ nĩndamathaithire hamwe ngĩmera matikanyingate igũrũ rĩa mwana na ndirĩ na gwa gũthiĩ mareke tu rĩu ũrenda mũikare kuo mũrĩ atatũ tondũ ndirĩ na gwa gũthiĩ nĩndagĩikarire rĩu hĩndĩ ĩyo kwanyu no wĩkuo gwitũ na mũthĩ gũtikaraga mũndũ brother yakwa ikaraga gwa cũcũ baba nake agĩthiĩ kwa brother yake gũikaraga kuo ndũrĩ kwanyu we mũciĩ watigirwo ũguo na gũtirĩ nyũmba gũtirĩ nyũmba nyũmba nĩ yamomorirwo rĩu mũciĩ gũikaraga ũguo ya no mũgũnda haya ũkĩkĩmathaitha ngĩmathaitha ngĩmera matikanyingate nĩmaiguire maigua tũgĩikara kũu rĩu mũraikara atĩa tũikaraga nĩ agũrĩte ũrĩrĩ na gĩtĩ kĩmwe rĩu nĩ ndaikaraga gĩtĩ-inĩ nake magaikara ũrĩrĩ no ũrarugĩra ũngĩ rĩu nĩ ndarugaga ũkamarugĩra marĩ othe
ndamarugĩire finally ngĩona mũtũrĩre ũraritũha rĩu ngĩthiĩ ngĩshare story na mũtumia ũmwe kĩnjĩra mũtũrĩre ũcio magi nĩ mũritũ kuma hau ũkocaria ũndũ ũngĩ nĩndaumire tondũ mũtũrĩre ũkĩritũha tondũ na mwana nĩ mũnini ndathire ngĩcaria rĩrĩa wĩra-inĩ wa kĩrabu nĩndonire mbia cia kũhota gũkombora nyũmba tondũ no ũrathiĩ na mbere na harĩa ngĩthiĩ rĩu ngĩmweherera nyũmba gwake ngĩthiĩ ngĩandĩkwo wĩra wa kĩrabu ngĩruta wĩra hau after kũruta wĩra hau ngĩona mbia cia gũkombora nyũmba rĩu ngĩra njirani ũmwe ndoragĩra mwana ngathiĩ wĩra-inĩ nĩrĩa ndoragĩra mũthenya ũmwe nĩndakorire mwana wakwa acinĩtwo yani acinĩtwo na waya nĩndamũririe nĩkĩ mwana ekire akĩnjĩra mwana acinirwo nĩ kĩmwana gĩake ngĩmũria nĩkĩ nĩgũthaka megũthakaga ndaiguire ruo na ngĩrigwo ruo na ngũruta wĩra atĩa na mwana wakwa ndarĩ thayũ plus nona rĩu thĩna ũrĩa ngereire igũrũ rĩ mwana kwaga mwana yani ngagĩa mwana agakua rĩu njokete kuona nyingĩ ũndangĩa bado no nĩaratecwo rĩ ngĩigua ruo ngĩmwĩra tu ndagathece mwana na tondũ ndiarĩ na ũndũ ũngĩ rĩ na wĩra kũrĩa ndiugĩte atĩ nĩngũtiga na ndatiga ngarigwo kũruta wĩra ũrĩkũ ngĩmũthaitha ngĩmwĩra basi ndorera mwana nĩandoragĩra no mwana wakwa akanjĩra kĩmwana kĩu nĩkĩmũhũrire mwana aiganaga atĩa mwana erĩ na kĩndũ mĩaka 3 na ndũngĩagatwarire daycare ndiarĩ nginya na mbia cia kũmũtwara rĩu no cia kũrĩha nyũmba nacio ndarĩ na mbia cia kũrĩha nyũmba peke yake plus nona roni ndĩrarũgamĩrĩra gĩa kũrĩa na bado nĩndĩrateithia sister ciakwa ici nini ngĩmwĩra ngĩmũthaitha tu tondũ ndiamũrĩhaga ngĩmwĩra ndoragĩra wathiaga wĩra ũtukũ kana mũthenya ndathiaga wĩra ũtukũ wathiaga ũtukũ tũingagĩra 11 rĩu kwĩ hĩndĩ ũgũkĩithia ũgoka kĩroko ũguo nĩguo ndarutaga wĩra ngĩmũthaitha tu ngĩmwĩra tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ tu ndeithia na mwana ũndoragĩre nĩiguire no rĩu mwana wakwa ndokaga hwainĩ ngakora akĩnjĩra ndoka kĩroko akanjĩra mam nilichapo ngamũria nũkũhũrire nĩ mwana fulani ngamwĩra tigana nake mũthenya ũrĩa ngauma wĩra-inĩ ũyũ tũgaikara nawe ngĩkinya handũ mwana wakwa akĩambĩrĩria yani gũcoka na thĩ rĩu ndiũĩ kana nĩ stress yamũgiaga mũthenya ũmwe nyingĩ ngĩkora kĩmwana kĩu kĩthecete mwana na mũcumarĩ kĩamũthecete na gũkũ ngũkwĩra yani gũkũ mbere gĩkĩmũtheca na mũcumarĩ yani kũmũharũra na mũcumarĩ kũndũ nginya uraga thakame gũkũ mbere kũndarĩria wega gũtirĩ hũthĩra language njega yani kĩĩga-inĩ amũtheca atĩa rĩu kũu na nĩkĩ kĩgerire kũu ndiũĩ ngĩkora amũthecete akĩmũharũra kũndũ maa nginya thakame ndamoririe na akĩnjĩra atĩrĩrĩ nĩ kũgwa gwire akomera mũcumarĩ nĩndoririe mwana tondũ mwana ũrakĩmenya kwaria ngĩmũria nĩkĩ wekire ĩrĩ ndungwo na mũcumarĩ ndaiguire ruo hau nĩho ndaumĩire wĩra wa kĩrabu kana ndingĩhota kũruta wĩra ũcio wa kĩrabu na mwana ndathire ngĩhĩra mũtumia ũcio anyandĩkĩte ngĩmwĩra kũringana mwana ũrĩa ahana ndikũhota kũroka mũtumia ũcio nĩanjiguĩrĩire tha na akĩhe mbia ngĩtwara mwana thibitarĩ na akĩthondekwo na akĩagĩra thaa ici sawa rĩu hau nĩho ndonire ndikandĩkwo rĩngĩ wĩra wa kĩrabu na ndikaruta wĩra wa gũthiĩ haraihu na mwana kũgera thauti hau nĩho ndambĩrĩirie wĩra wa kũhũragĩra andũ nguo rĩu wĩra ũcio nĩguo ndutaga wa kũhũrĩra andũ nguo ngĩheana rũgano rũrũ ngũheanaga nĩguo mũndũ wĩ hau akorwo akĩmenya mũciĩ ũrĩa arahika kana mũciĩ ũrĩa arahikania tondũ okorwo nĩ ndoĩ mũciĩ wa mbere
nĩ ngũreherwo maũndũ ta macio makwa ũkagĩa mwana. Kũu nĩkuo wahikĩte kwa mbere? Kũu nĩkuo kwarĩ kwa mbere kũhika. Okay. Na rĩu tiga maũndũ macio wonete atĩ indo cikĩgucagucio rĩ na nyau ĩna kũgũrũ kũmwe rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ wonete kũu? Ndionete thĩna ũngĩ ona ũrĩkũ. Thĩna ũrĩa warĩ ho no ũcio wa nyau na pillow, wakomera pillow kana mũrĩngĩti ũkaigua nĩ ũragucanĩrio. Na nĩ waiguaga andũ makĩaria rĩngĩ, ũraiguaga andũ makĩaria history ya mũciĩ fulani kũrĩa gũkoragwo? Aca, ithuĩ tũtietĩkagĩrio twarie na majirani. Kũu warĩ waingĩra kũu nĩ ũguo. Gũthiĩ nginya kuma nja kana? Kuma nja ndiumĩte ndũmĩtwo onokorwo nĩ nduka. Watũraga rĩu kũu mũciĩ? Ndatũraga compound ĩyo. Koguo ndiumaga compound ĩyo. Ũguo rĩu we mũkĩhikania na mwanake ũyũ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wamenyete kwao? Ndiamenyete kwao. Na ndarĩ na mũrata ũngĩnjetherera kwao ũrĩa gũkoragwo kũhana. Na mwanake ũyũ rĩ, mũgĩikara nake we nĩ arĩ na tũmaũndũ hihi kana akoragwo ahana atĩa? Ndionaga ena thĩna, kĩndũ anjĩraga nĩ iroto arotaga njũru. Karota rĩngĩ mathiĩte maĩ-inĩ, iria-inĩ, kũngĩ makiũragana, iroto ta icio. No we niĩ hakwa ndarĩ na thĩna. Ũguo we tiwe warĩ na thĩna, nĩ background yake? Yo nĩ yarĩ na thĩna, na kuma ndathiĩ kwao ndiumĩte njũaine na andũ. Rĩu koguo ndingĩamenyire mamuoe thĩna. He ũndũ ũkugaga mũndũ akĩhika kana akĩhikania? Mũndũ akĩhika kana akĩhikania akamba kũrora. Before ahikĩte akamba gũthiĩ kwao akarora ũrĩa maikaraga. Ũkamba ũgathoma mũndũ ũrĩa mũikaraga ũtanakinya kĩhiko-inĩ. Nĩguo wakorwo woka kĩhiko-inĩ ũkamenya mũndũ ũcio ũrĩa maikaraga. Tondũ okorwo ndoĩ ndingĩathiĩte kũu. Korwo nĩwoĩ nĩ andũ a mũthemba ũcio. Kuma hau ngĩũka gũcea rũgano rũrũ, ngwendaga ndĩitũrũre nĩguo ngoro yakwa ĩhone. Kuma hau mũndũ wĩ hau ũragerera rĩngĩ challenge ta ici ndĩragerera, agĩe na kũũmĩrĩria, amenye Ngai nĩ ekaga. Wekirwo deliverance kũ? Ndekirwo haha Wĩteithie. Nĩ Pastor Purity. Na rĩu ũndũ ũcio nĩ wathirire biũ? Ũndũ ũcio nĩ wathirire, ndiona wakĩgĩire mwana? Ndiona ndĩ na thĩna o wothe. Ũguo rĩu thaa ici ũrutaga cibarũa cia kũhũrĩra andũ nguo? Hũragĩra andũ nguo. Hũragĩra andũ nguo harĩa Wĩteithie, handũ hetagwo Maraba. Na ũgĩkĩona wĩra ndũngĩthũra? Ingĩona wĩra ũngĩ ndingĩrega, nĩguo hote gũgĩthomithia mwana na gũkĩendelea. Mwana waku ekĩrĩu thaa ici? PP2. No nĩ ũrakĩhota kũmũrĩhĩra? Nĩ ndĩrahota onokorwo no kũng'ang'ana. Kũng'ang'ana nĩkuo kũrehaga maũndũ mega. Ũru nĩ gũikara thĩ uge atĩ rĩu nĩ ndakoma na ndikũruta wĩra rĩngĩ. No rĩu ũngĩkorwo nĩ ũra work na nĩ ũra struggle, Ngai nĩ okaga na agatemera mũndũ njĩra. Ithĩ ndũiguaga Mũgĩkũyũ augire ciakorire wacu mũgũnda? Ndakorirwo atĩ aikarĩte handũ cikĩmũkora. Ũguo no nginya ũgokĩraga rũcinĩ na ũkang'ang'ana ũguo nginya rĩrĩa Ngai arĩtema njĩra, tondũ Ngai nĩ egũtema njĩra. Ningĩ ndirona atĩ no ũkiuge atĩ mĩaka yaku nĩ ĩthiĩte mũno uge atĩ rĩu we nĩ ũkuĩte ngoro na mũtũrĩre, nĩ ũkuĩte ngoro, mũtũrĩre nĩ mũritũ. You are still young na you can still do it. Tiguo? Na no wega tondũ rũgano rũrũ rũkĩrĩ na gĩthomo kĩnene kwanza hau wauga. Rĩu ndĩrorĩa rĩngĩ andũ macemanagia na mũndũ Nairobi, mwacemania na mwanake kana mũirĩtu ona ndũnenda kũmenya kwao. Rĩu we mwanake ũcio mwamenyanire nake ihinda rĩigana atĩa? Tũikarĩte kĩndũ mĩeri ta 2 ũguo. Mũgĩkorwo mũhikanĩtie? Tũgĩkorwo tũhikanĩtie. Koguo tũtikarĩte. No rĩu nĩ thĩ ndwakĩrutire. Rĩu ũngĩcemania na mũndũ kwĩ no ũkĩhikie na ihenya ũguo ũtambĩte kũmenya kwao? Aca, ndingĩhika. No kwamba gũikaranga menye nginya kwao, andũ ao, nĩguo nduĩke wa kũhika. Nĩguo nĩ wega mũno, nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ wa bata mũno kũmenya background ya mũndũ, tondũ no ũkore waingĩrio iũndũ-inĩ ũkageria kwĩruta ũremwo, na andũ manekora maũndũ-inĩ ta macio. Ũgakora we nĩ wahika mũciĩ fulani kana wahikio kana wahikania mũciĩ fulani, ũkoraga maũndũ kana iũndũ iria ciĩkagwo kũndũ kũu nĩ iũndũ nditũ. He mũthuri wĩtagwo Pastor Bull
anjiraga nginya mundu uri urakuhikia ni wega muikaraga nake nginya season ya heho na ya riua ukamenya ka kwirimu ateaga fahamu nima ni tondu wahota kuhikania na mundu ringi akorwo ni akorwo na gathina ka meciria na ndui niguo muthenya umwe ukaigua tuko ekite kiundu ku uguo ni wega kumenyaga mundu niguo nginya mugikioyana nake mukihikania ukamenyaga ndira especially background ya mundu ni very important when it comes to marriage na undu ucio ngihe undu ngideruta uhoro wigi ciana mundu ona agigitiga mwana wake uria atumia magitigaga ciana ri ni wega kurumagirira ukamenya mwana waku uria araikara tondu mwana waku no akorwo tormented na a subject undu-ini kumuturia na guoya na urwe self esteem yake na ringi riria mwana arakura hau niho mwana akoragwo akirani maundu maingi muno na age especially ni ukoraga taru we maundu maria wekirwo ina miaka aikoni uraririkana maundu maria wekirwo ina miaka 7 ni na 5 ri age ni ikoragwo very sensitive uguo no wega kurumagirira maisha ma mwana ukorwo ni umutigaga handu ukamenyaga araikara atia uguo na waria magitigirwo ciana ri mundu ndagakiherithie mwana wene kana ukonaga mwana waku ni aragutha mwana wori ungi ukauga mtoto wangu ni mwerevu sana anajua kupigana ti wega ona hanini tondu nawe ciaku no ukore ugistigana kore cigikugwo na ndungikena mwana ti wa mundu niguo kwiragwo itiguo niguo na undu ucio ungi ni ati mundu ungikorwo wina gibarua kiegega itiguo kana undu mwegega hiyo no cio uraruta ti muru tondu no wira ni kuri andu maragi survive na wira ucio no mundu ungikorwo wina undu mwegega makiria mocio ri ile twage kuhurira thimu no hurire thimu ni kuheana namba yaku ya thimu haha namba ya thimu ni 0711 660 766 sokera 0711 660 okay 766 okay that's good malitugire wita wate Margaret Wajiko Kamugi thank you so much Margaret Wajiko runo igwa kaundu gwejo wali ugo no igwa tawe iturura ndeigua ta ndeiturura na ningi ndataririe mundu wi hau agikona mwana wa ndigwa ndakana mutece kana mwana uria matigagirwo riu baba wanyu akoragwo wanjira ikaraga ikana brother yake ikaraga handu hetagwo Silale niku Silale haha wi Githii hau mbere Githii ndukiuruga tari haha ona ndrecire ni haha Kayole urari uhoro wa Githii brother yake ikaraga Githii uguo ruwe wirika kuona baba wanyu ri kindu ta mwaka uyu wothe ndimuonete okay yacio ngianyu ici story wa muhuraga muno ucio nake akoragwo ucio ni tuoranaga kaingi thaici ni maundu maciari namo ni mathirire okorwo ni haro ndangikuhura ndunu no wakenene plus okorwo ni gukwariria ni akwaragiria andu acio angi riu anyu meku kana mari okundu gutiganite uguo aya angi nao me kundu gutiganite umwe Gitari Nyondia Rwai na riu kwanyu muregete gwaka niki ni haratari na mbia cia gwaka gutire mundu ati wina wira gutire mundu wina indo ati angiaka okay no mugunda wiho we Ngai ni akumurathima na mutemere njira itiguo ni no nawe Ngai akurathime ni na akurute mundu ni ahoyaga Ngai tondu Ngai ni aritha ri riu mundu ni ahoyaga Ngai ukamuthaitha tu ukamwira akurute okorwo ni thithini tocio Ngai ni aiguagira mundu tha na akamuruta niona ugakorwo wi family ni yanyu ugakora niwe Ngai aiguira tha na akunyita uguo na agakurugamia tondu ni aritha niona tuturagio ni tha cia Ngai nona wona maundu manene magikika ti ati ni kwirutaniria kwa mundu nona ona andu aria wonaga maria tongu kana meciria ya wonaga ringi ati ikarite wega ti undu makoragwo mekite ti anga ni mathire makigeithia Ngai kana makimuhaka Ngai ndahakagwo ni uyu uguo ona ungimuruta ku ungimuhakira ku ukimuona ona andu aria wiguaga makiuga ati panda mbegu no ana nona Ngai no akuiguire tha we magi umuthaithe tu no ni ari tha nyingi
Ritha nyingĩ. Akuiguire thauga ũyũ mwana ũyũ ndĩramũnyita ũguo. Nĩwe kũruta family yao thĩna-inĩ. Akuiguira tha. Agagũkwamũrania na irumi ciothe iria ciarĩ kwanyu. Mĩthingi yothe agakũmomorera. Mĩũru foundation ciothe warĩ. Mĩario yothe mĩũru yarĩtio. Na agagũkũra na agakũruta thĩna-inĩ. Ũgakora nĩ agũtemera njĩra yani. Rĩu ũgakora we maica maku nĩ magerera na ũkaruta andũ arĩa angĩ anyuki. Thĩna-inĩ. Nawe rĩu ũkamũtũrĩra na ũgatũra ũmũtungataga. Nĩkĩo njugaga kwa Ngai gũtirĩ hathara. Na wega no kũmũtũrĩra na kũmũhoyaga na kũmũthaithaga. Na ũndũ ũrĩa ũrabatara ũkamũmenyithagia ũkamwĩra nĩ ũyũ. Ũndũ ũrĩa ũrakũgia mwĩrage Ngai nĩ ũndũ ũyũ. Ũyũ nĩguo ũrangia gwĩka atĩa. Ngai nĩ akoragwo na njĩra. Na nĩ atemaga njĩra kũrĩa gũtarĩ kĩ. Gũtarĩ njĩra. Ũguo rĩ ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkamake atĩ tondũ kwanyu anga kũhana. Tirĩ mũndũ wĩna kĩ. Ngai nĩ aiguaga tha na nĩ arĩ tha na akarathima andũ ake. Ĩthiguo? Nĩguo. Nĩ warĩkia rĩu kana he ũndũ ũngĩ ũngĩenda kuongerera? Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai. Gũkorwo ndagĩire mwana na agĩsurvive. Yes, can you imagine? Na nĩ warĩirio mĩario. Ĩthiguo? Nĩguo. Ĩni rĩu Ngai ũcio wakũheire mwana rĩ wagĩrĩirwo rĩu ũmwĩre rĩu na akũhe wĩra. Na akũhe maica mega. Ĩthiguo? Nĩma. Ĩni tondũ rĩu kĩu nĩ kĩũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrũgamagĩria Ngai ũguo. Korwo nĩ waheire mwana nderĩtwo ndikagĩa mwana. Ningĩ thĩna nĩ roho. Nona? Nĩguo. Thĩna nĩ roho. Nĩ ugaga thĩna ũkĩrwo ndũrĩ mĩri. Thĩna nĩ roho waragĩrio na ũgathiĩ. Nĩguo. Piũ. Kaingatwo biũ. Ũguo rĩ. Na ũcio wagĩgwĩkire deliverance nĩ njũĩ ũngĩgĩthiĩ na mbere kwaragia nake na ũkamũhingũkĩra. No njaragie nake. Nĩ agũgũteithia na njĩra nene mũno mũno. Na andũ nĩguo njugaga andũ magetĩkagĩra gũkũraga spiritually. Tiga gũikara o harĩa waumĩrĩire. O mahoya marĩa wonirio ithe witũ we ũrĩ igũrũ no mũhoyaga nginya thaa ici na nĩ wakũrire. O kamũhari karĩa wonirio Bible-inĩ na nĩ wakũrire. Ĩtĩkagĩrai mũndũ agetĩkagĩra gũkũra kĩroho no ũkamenyaga maũndũ maingĩ. Ũkahota gũkũrana. He mũhunjia ũnjĩraga kana mũrata wakwa ũnjĩraga. Ũngĩhota kũrũa ũngĩmenya mĩrũĩre ya mbara cia kĩroho. Spiritual warfare maica maku nĩ watobora. Tondũ tũrũaga na maroho. Noguo andũ marabatara kũmenya. Nĩma. Na tũkĩrĩkĩria hau ĩtiguo. Nĩguo. Ũthiĩ thayũ. Na ũngeithanĩria ĩtiguo. Tiguo wega na nĩ tũmwendete mũno mũgĩe na ihinda rĩega. Thank you so much. Rĩu gwĩtigagĩra kĩ?